Twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Tugenda thaura magatheti Thacio gunitha magatigaria ndagika 20 mothe muthenya wa keri ni mweri 12 mweri-ini wa kanana ngirora maria me ngatheti-ini rucini ruru na ngombereria na kurora maria mahetwo ritu karatathi-ini ka mbere ka ngatheti thato iria ndi nacio ngatheti ya The Standard rugano rwa page 1 shielding Lagat ngatheti ni ratariria maundu maria maroneka kari kuriira DIG Lagat uyu ni uria waorotetwo na akagwetwo na njira itagirire maundu-ini megie kuragwo kwa Albert Ojwang ni acoketie akoiga ati ni eiga kando nigetha uthuthuria uthie na mbere no ngatheti ino roiga ni arikitie gucoka wabici-ini ni arikitie gucoka wira-ini arathie na mbere na wira wake kama kawaida gugacoka gutwika ati ni abatie gukorwo akiorotwo muno na agikuithio murigo tondu ni gutwikaga niwe wambikite mateta ma kuga ati Ojwang ni amuthukagiria ritwa no maundu maya mothe matire meko ndari ahingũrĩrwo thitango ndari erwo ati no ni abatie gukorwo akirugama mbaũ-ini no muno ngatheti ni ratariria kuiga kwina njama ndikĩru ya gutigirira ati ni ehererio mahitia na ni ariirwo nigetha ndagacoke gutwika ati kiundu giki ni gikumukora na ngatheti ni gatariria aria mangioneka kai maramuriira ni rugano rwa page 1 Gatheti ni The Standard, gatheti ya Daily Nation ngarurwa page 1 storm over hiring of 10,000 police officers gatheti ni rega kwina ngucanio nene ciĩgiĩ wandĩkani wa borithi aya nĩ borithi mabatie gũkorwo makĩandĩkwo mweri-inĩ tũrathiĩ mweri wa September mabatie gũkorwo makĩandĩkwo marĩ 10,000 rĩu kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩgĩa na ihĩngĩca nĩ ũndũ wa ngucanio iria ciĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ nene ya ũtungata wa borithi ĩno nĩ kamĩtĩ ĩkoretwo ĩna ngucanio nene mũno ũririkane mbere nĩ gũkoretwo na ngucanio mwena ũmwe Inspector General wa borithi na kamĩtĩ ĩno kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio nĩ maũndũ megiĩ payroll ya borithi Inspector General wa borithi nĩ erĩtwo maũndũ maya mabatie gũkorwo makĩrũmbũiyo nĩ kamĩtĩ ĩno ya ũtungata wa borithi na akiuga ndekũneana maũndũ macio no rĩu othe magacoka gũkorwo me thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya ũtungata wa borithi rĩu gwacoka ngucanio iria makoretwo nacio igagĩkorwo cirĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngatheti ĩno ya Daily Nation ngatheti ya People Daily Pained Kenya now finds Chia in Star ngatheti nĩ gũtarĩria mũbira wa magũrũ nĩ hotete gucokanĩrĩria Kenya nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ nĩ makoretwo na maũndũ maingĩ marĩa makoretwo makiuga matirathiĩ wega o nĩ bũrũri ũkoretwo na andũ makiumĩra barabara-inĩ magĩka maandamano angĩ hĩndĩ ĩrĩa moimĩra gwĩka maandamano makoragwo na magacoka kũgererio ũnyamũ ũtangĩhota gũtarĩkĩra no kĩhinda gĩkĩ gĩothe nĩ kĩambĩte kũhorera kana mathĩna macio maũndũ macio mothe maronekete nĩ mambĩte kũhorera na Kenya makoneka macokanĩrĩirio nĩ kiugo mũbira yes Kenya makoneka nĩ mahotete gucokanĩrĩrio wega nĩ mũbira wa magũrũ nayo timu nene ya Harambee Stars igakĩoneka nĩ ĩreka kaũndũ kega kĩharo-inĩ kaũndũ gaterega kuoneka tondũ ĩno nĩ timu ĩkoretwo ĩtarĩ na moimĩrĩra marĩa magĩrĩire koguo Kenya magakĩona handũ mangĩthiĩ kũgĩa na ũkũngũĩri ũtakoretwo wĩkuo na macio nĩmo me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ reke nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngatheti ĩno ya The Standard Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto Dominize Attorney General na abithaa angĩ anene a honge cia ũgitĩri atĩ othe nĩ maragitĩra DIG Uria DIG Lagat nĩgetha ndagacoke gũtuĩka nĩ egũcirithio maũndũ-inĩ megiĩ njũragano ya Albert Ojwang ngatheti ĩno nĩ ĩratarĩria kwĩna mũbango kana kwĩna kĩũndũ kĩiganu kana ũira mũiganu wa gũthitanga Lagat na nginya riboti ya postmortem nĩ yonanĩtie atĩ borithi nĩ marĩtie ndeto itarĩ ciama nĩ yonanĩtie borithi nĩ mahenanĩtie ndeto ĩno ya njũragano ya Ojwang na ona gũtari ũguo gĩkuũ kĩa Ojwang no kirenda gutuo ti undu uira wiho postmortem wikonania mundu uyu ti kuyuragite ni kuragwo uragitwo na koragwo na njira ya unyamu na njira ya ruo no na maundu macio mothe meho ngatheti no raiga kwina mubango kwina mucoro wa gutua gikuo giki gikurira oro uguo na andu aria mabati gukorwo magikuithio murigo uyu ni maroneka ni marenda kuriirwo kwina ihoya rĩrĩa rĩrĩkĩte gũtwarwo igoti-inĩ nĩ andũ 20 na andũ aya 20 maroiga atĩ hena mũbango ũroneka nĩ mũthugunde wega na nĩ mũbango mũrikĩru ũrĩa ũbangĩtwo nĩ abithaa nene a gĩthirikari arĩa nĩ hamwe na President mwenyewe na Attorney General Dorcas Oduor Inspector General wa borithi Douglas Kanja ũndũ ũmwe na CS wa Interior Kipchumba Murkomen na rũhonge rwa EPOA na nginya DPP kũratuĩka thĩinĩ wa mũbango ũyũ na mũbango ũyũ kũratuĩka nĩ wa kũhithania na kũhumbĩrania ndeto ici ciothe ciĩgiĩ njũragano ya Ojwang nĩgetha ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩkuithio mũrigo ũyũ wothe ndagacoke gũtuĩka nĩ
gukuo murigo uyu kana ona ndagacoke gutuika ni ekworotwo. Uyu ni undu uronania impunity nene muno ya abitha nene ya githirikari, na ni kuroneka ati muthini bururi-ini wa Kenya ndakoretwo ari na mwene. Hihi korwo Ojwang oimite family ina uhoti maundu matingiratwarithio na njira teno, no tondu oimite family tari na uhoti nikio maundu maroneka kari guthagathagio, maundu makoneka ni kuhoranio marahoranio nigetha aria mabati gukorwo magicokia ciuria cia njuragano yake. Maundu maya mahane ni mahumbirwo. Amwe aria mathiete igoti-ini maroiga ati kwina njama ino ya kuithania ndeto ici. Hena wakiri witagwo Lempaso Inka ni umwe wa aria mathiete igoti-ini, na maroiga ati njuragano ino yambiriirio hindi iria DIG Lagat ambikire mateta megie Ojwang, na hindi ino igaga ati Ojwang ni amuthukiirie ritwa nenda-ini ni undu wa kumukuruhania na maundu megie gukumio. Thutha ucio nirio DCI witagwo Amin acokire kurekia abitha atandatu a borithi nigetha mathie nginya mucii kwa Ojwang kuria kwao gicagi, na guku ni kwa Ojwang acokire gukorwo gicagi anyitwo. Ni acokire kurehwo mburuguto na kuratwika ati kana aya meigotire maroiga ni kunyitwo anyititwo migwate, no anyititwo migwate kuhanithitio tari kunyitwo anyitwo gi kawaida ni borithi, na acoka kunyitwo acokire kurehwo mburuguto nginya guku Nairobi kuria acokire kugererwo ngero. Ojwang arehwo Nairobi, ngatheti ino rigambire kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Central, no ni kuratwika order ya kuhingirwo guku thiini wa borithi ya Central yoimite kwi Lagat we mwene. Wakiri Kibe Muigai wa andu aria mathiete igoti-ini ni aroiga ati Lagat no wacokire kuruta watho kuri OCS wa Central Police Station. Neno yari order ya kuga Ojwang atharikirwo kana heo discipline kaundu karia karagwetwo ni ngatheti ino eritwo arutwo mutugo. No ni uhoro wa kwaria maundu maria aritie ti horo mwega, na haha niho acokire agitharikirwo na akihurwo bara ya kiurago. Ni kurerwo ati Ojwang ahorithirio bara yari nene na akihurithio bara yari nditu nginya ogwitwo na acokire gukwiragwo kutherwo agitwarwo thibitari-ini. Ndeto ni ciumbukite ati atwaragwo thibitari-ini arikitie gutwikana. Thutha wa macio mothe borithi ni mokire kuga ati Ojwang niwe werutite muoyo ati neguthithitie mutwe ruthingo-ini rwa thero nginya gukua, na riboti ya postmortem niyo yacokire kuonania ati maya mothe mari maheni ma borithi, na kurerwo ati borithi marutite ndumiriri ya maheni nigetha mahithanie wega uma ati Ojwang tikuyuraga uragite ni kuragwo oragitwo. Borithi mahenanagia makimenyaga uyu ni kuragwo oragitwo no orageirwo thero thiini wa Central Police Station. Aria meigotire maroiga ati maheni maya ma Ojwang gwa hindi ndio kwiragwo ati ni kwiguthithia eguthithitwe mutwe ruthingo-ini nginya gukua, ati maheni maya mathunduritwo wega hari mubango wathondeketwo wa kuhithania gikuo kia Ojwang, na muno ati maheni maya mothe mabangitwo nigetha Lagat ahithirirwo ndeto-ini ino yothe ya maundu maya megie njuragano. No na kwina wira munene ati Lagat ni akuruhanitio na gikuo giki kia Ojwang ndari anyitwo na kana guthitangwo. Ni gutwikaga ati IPO ni yambikite uthuthuria wayo, na ndeto igacoka ikoiga ati IPO yambika uthuthuria wayo. Ni macokire gutwika ati ni marikia uthuthuria, na riboti ino ati ni yaneanirwo kuri DPP kuri mweri wa gatandatu mweri 22 o mwaka uyu turi. Riboti yo yaneanwo niguo DPP acokire kuga ati andu atandatu ni mahingũrirwo thitango, na aria mahingũrirwo thitango umwe wao ni OCS wa Central witagwo Samson Talam, no Lagat gutiri handu acokire gutwika ni eguthitango. Wakiri Kibe ni aroiga ati uyu no undu ungi wa kuhithirira Lagat tondu wira wothe worotete Lagat ta mundu wi gatagati-ini ka njuragano-ini. Ningi ni aroneka niwe mwikuirwo munene, na aya meigotire ni mararigwo kungicoka gutwika ati mwikuirwo munene ona ndari maundu-ini maya macira uria urathie na mbere. Na aria meigotire maroiga DPP areka maundu maya mothe tondu nake muthako-ini wa kuhithirira Lagat, na nikio ati ona kwina wira munene uronania maundu maya mothe na wira munene worotete Lagat gutiri thitango aria marorererio thitango no andu aria angi ona matari na murigo uria ugitwo ni munene tari murigo wa Lagat. Aria meigoti-ini oho no morotete President William Ruto maroiga ati niwe mwene urarira Lagat, ati nikio President atoire ikinya ria kurugamia Lagat wira nigetha uthuthuria ukorwo githie na mbere, na makoiga giki ni kiundu kirigithitie, na makoiga ona giki ni kiundu ki mugaru wa watho wa gatiba. Andu aya meigotire ni maroiga njuragano ti ihitia oro uguo, riri ni ihitia inene na ihitia irikiru, na kawaida abithaa munene gikiro giki gia borithi abatie kwamba kurugamio wira nginya uthuthuria urikiririo. Na maroiga ati tondu uguo tiguo gwathire, giki ni kiundu kironania mubango murikiru, na mubango uria wi haha ni ati onake President mubango-ini wa kurira Lagat nigetha ndagacoke gutwika ni egukuithio kana hihi ona ahingũrirwo thitango maundu-ini maya megie njuragano ya Ojwang. Ona Attorney General arerwo onake mucoro-ini uyu ati handu ha guthie gucirira mundu uria wagerirwo ngero Attorney General arathie kuoneka agicoerera kana agiciririra kana hihi agitetera aria monekanite wega nio macokire kana aria maroneka nio magerete ngero iyo. Riu gikundi giki ni kirenda igoti rirute order ya kugiria Lagat guthie na mbere gutungata ta Deputy Inspector General.
nora ngati nake igoti-inĩ nĩ aretetera akoiga cira ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩteo ũteanĩrio oro ũguo, na akoiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthinĩkĩrĩria cira atĩ akorwo akĩhingũrĩrwo thitango nĩ DPP. Aroiga DPP nĩ wabici ya kwĩrũgamia na ũyũ ti cira wa gũtuĩka atĩ nĩ agũthinĩkĩrĩrio. Wakiri wake aroiga DPP ndabatiĩ gũkorwo agĩtindĩkĩrĩrio atĩ nĩgetha ahingũrĩre ngati thitango, na akoiga ũndũ ũyũ ũngĩtĩkĩrio nĩ igoti gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire. No tũrĩ o hau, DIG Lagat nĩ acokete wabici-inĩ na araruta wĩra wake kama kawaida. Na acokete wĩra-inĩ ona gũtarĩ na ũma wa kana nĩ ehereirio mahĩtia ma njũragano ya Albert Ojwang. Thikũ-inĩ nyinyi hĩtũku, Lagat akoretwo akĩriũnga bũrũri-inĩ gũcemania na anene a borithi, na mũthenya wa Jumamothi ngathĩti ĩno raiga nĩ onekanĩte kũrĩa Mandera County. Mbere ĩyo nĩ monekanĩte mene minister wa intano wĩtagwo Murkomen kũrĩa Marakwet East, handũ hetagwo Ebobut Police Post. Hĩndĩ ĩyo nĩguo monekanire magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya wĩra wa rũhonge rũrũ rwa borithi kama kawaida. Lagat gwatuĩkĩte atĩ nĩ amba kũiga kando nĩgetha ũthuthuria wĩkwo, no andũ aingĩ nĩ maroria acokete wĩra atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũthuthuria ũyũ ũtarĩ warĩka. Ipwani ũyũ oigĩte ũthuthuria ũyũ ndũrĩ warĩkĩrĩra, na andũ nĩ marakĩũria ciũria angĩkorwo ũthuthuria ndũrĩ warĩkĩrĩra, Lagat agĩcokete wĩra na njĩra ĩrĩkũ. Hussein Khalid wa Voco Africa aroiga Lagat gũcoka wabici-inĩ nĩ impunity ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia harĩa bũrũri ũkinyĩte. Oho Hussein nĩ aroiga andũ no mone harĩa bũrũri wa Kenya ũkinyĩte angĩkorwo mũndũ no anyitwo arutĩtwo kwao mũciĩ, acoke athiĩ oragĩrwo ceceni-inĩ ya borithi, na mũndũ ũrĩa worotetwo nĩ ũhoro ũyũ wothe ona ciũria cia bata ndarĩ orio, ona ndarĩ maũndũ-inĩ ma cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ũthuthuria wa postmortem nĩ wonanĩtie atĩ Ojwang akuire thutha wa kũhũrwo ũru mũno, na kũroneka kana hĩndĩ ĩyo nĩ kuonekanĩte ahũrĩtwo mũtwe nginya akagĩa na ũmatu wa thakame. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonanagia ahũrĩtwo na kĩndũ ta cuma kana kĩndũ ta rũkũ, ahũrĩtwo na kĩndũ mũtwe biũ, na no acokire kuonekana na nguraro ciĩga-inĩ ingĩ ciake cia mwĩrĩ. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ na ihinda-inĩ rĩu, mũndũ ũngĩ nake nĩ akwĩrĩre thero ya borithi etagwo Raymond na Chipati wa mĩaka 33. Raymond anyitirwo mũthenya wa Jumamothi mathaa ma kĩroko, anyitĩirwo kũrĩa Navakholo constituency kũrĩa mwena wa Kakamega. Raymond anyitĩtwo thutha wa mbara na mũtumia wake, na hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kwĩrwo anyitwo tondũ nĩ ahũra mũtumia wake. Nĩ kũharana maharanaga na mũtumia wake atĩ tondũ Raymond arĩ na mũbango wa kũhikia mũtumia wake rĩ. Mbara ĩno yarĩ gatagatĩ ka Raymond, mũtumia wake na mũrũ wa nyina na mũka. Ũguo mũtumia mbara-inĩ ĩno marĩ mwena ũmwe na mũrũ wa nyina, othe nĩo mokagĩra Raymond na mokagĩra Raymond atĩ tondũ nĩ aroiga nĩ ekũhikia mũtumia wake rĩ. Magĩkĩnyitwo marĩ othe, no manyitwo marĩ othe mũtumia na mũrũ wa nyina nĩ macokire kũrekio. Nĩ kũratuĩka atĩ mũtumia atwarwo ceceni-inĩ ya borithi nĩ oigĩte atĩ nĩ ahũrĩtwo mũno, kana oigaga nĩwe wahũrwo, na agacoka akoiga atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrekererio nĩgetha athiĩ thibitarĩ. Koguo mũtumia akĩrekererio na mũrũ wa nyina akĩrekererio, no mũtumia arekererio ndathire thibitarĩ ta ũrĩa oigaga. Acokire gũteng'era gwake akĩambĩrĩria kuoha mĩrigo yake nĩgetha ethiĩre, endaga kũhutata. Mũthuri we nĩ agĩtigirwo thero na mũthenya wa Jumamothi. O mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ bamĩrĩ ya Raymond nĩ acokire kũhũrĩrwo thimũ makĩrwo atĩ nĩ eitĩra thero na nĩ akua. Bamĩrĩ ĩgĩteng'era thero, magĩthiĩ makorire mũndũ wa acunjurũkĩte thero-inĩ, mũkwa ũrĩa ngingo, ona mũndũ ũyũ ndaigĩtwo thĩ, no gũkariga etherwo arutire mũkwa wa kwĩita naguo, kana hihi nĩ borithi erire nĩ arenda kwĩita, borithi magĩkĩmũtwarĩra mũkwa thero. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩronania hena ũndũ ũrahithwo. Maya mothe nĩ maroneka nĩ maheni o mangĩ ma borithi. Ndeto nĩ iroiga atĩ mũndũ ũyũ nĩ kũhũrĩrwo ahũrĩirwo thero, ona no korwo hihi ahũrĩirwo thero agĩcoka kũragĩrwo gũkũ thero, na nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mekũhithanio. Gũgĩcario ndeto ĩrĩa maũndũ mangĩhithanio namo, agĩkĩrwo atĩ nĩ eitĩra o gũkũ thero, tondũ wĩ thero ndũngĩingĩra na mũkwa, ona andũ matingĩraga na iratũ. Rĩu kũrariga arutire mũkwa kũ wa gũtuĩka nĩ eitĩra thero. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, kĩama kĩa DAP Kenya gĩkĩ nĩ kĩama kĩgĩte na ngucanio ndũrũ mũno cia thĩinĩ, na nĩ ngucanio gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama wĩtagwo Eugene Wamalwa na mũnyinyi wake wĩtagwo George Natembeya. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũbangĩtwo mũcemanio wa kwarĩrĩria ndeto iria ciothe ikoretwo igĩthiĩ na mbere kĩama-inĩ gĩkĩ. Oho nĩ kũratuĩka ũyũ nĩ mũcemanio ũbangĩtwo nĩ Aru na George Natembeya, no thĩna nĩ ũmwe haha. Eugene arĩwe mũtongoria wa kĩama kũratuĩka ona ndoririo mũcemanio ũyũ ũgĩbangwo, koguo na no gũkorwo ndoĩ nĩ kũigua araigua kwĩ mũcemanio ũbangĩtwo. Ona nĩ kũratuĩka Aru na Eugene ona otiete thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, angĩkorwo nĩ mũcemanio wa kwarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũru thĩinĩ wa kĩama, nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtwo marĩ bande cierĩ. No nĩ kũratuĩka Aru na Eugene matiĩtĩtwo na matiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ megũgĩkorwo makĩarĩrĩrio. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania wega atĩ ngucanio kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ igũthiĩ na mbere, irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Ici ti ngucanio ironeka nĩ igũkorwo igĩthira narua. Ithugunda rĩa kweheria Wamalwa gĩtĩ-inĩ nĩ kũratuĩka no ithugunda rĩrathiĩ na mbere, ithugunda rĩrĩ rĩa kũmũng'aũrania kuma ũtongoria wa kĩama kĩa DAP
thigunda riri no rirathi na mbere na gutindikwo no ndeto nä roiga atä natembea atä tayari ena kä ama kä erå gä a gä ciaca na arenda gå tiga aharagania nä getha acoke oime athiä kä ama-inä gä kä kä erå gä ake gä a gä ciaca no natembea nä aroiga atä we nä maå ndå matarathi wega kä ama-inä gä kä aroiga kä ama gä kä gä batiä gå korwo gä gä turwo werå nä getha gä tige kå hana tarä kä ama gä a gä kabira aroiga kä ama gä kä gä turwo wega nä getha gä tige kå hana karä kä ama gä a gacigä rä ra kamwe kä hana tarä kä ama gä a gä bå rå ri na aroiga kä å ndå gä kä nä kä o arageria gå tindä ka no gä kä nä kä å ndå gä taramå kä rwo nä aru nake kä ama-inä gä kä kä a na nä kä o kå ratuä ka kwä na ngucanio no ataramu a ndeto nä maroiga gä kä nä kä å ndå gä gå tiga maå ndå me mathå kanu må no kä ama-inä gä kä kä a DAPK ngä rä kia na marä a me ngathäti-inä ya The Standard rä u igoti nene kå rä mwena wa Kirinyaga nä rä rutä te oda ya kå rå gamia å rehi wa må cere å tekå rä hä rwo magoti å yå nä må cere å rä a wä rä two nä å kå rä hwo kuma nja wa bå rå ri wa Kenya kä ama kä a Farmers Party kä ama kä arimi Farmers Party gä kä nä kä ama kä rä a kä rahanyå kä te igoti-inä gå kä rä ra må bango wa kå rehe tani 500 cia må cere å rä a å rerwo atä nä å kå rehwo kuma nja wa bå rå ri no Farmers Party kä roiga å ndå å yå nä å ndå å tarataå kä ka tondå må cere ndå batiä kå rehwo bå rå ri-inä o hä ndä ä rä a kå ratuä ka arimi mena må cere ngiri cia magana ma makunia na må cere wa arimi methito arimi nä kå rigwo mararigagwo kå rä a megå gä korwo makä roria må cere wao angä korwo nä gå coka gwä tä kä rio kå rehwo må cere wa kuma nja wa bå rå ri arimi aingä nä maroigä te haha nä kä å ndå megå gä korwo magä thiä gä kä hathara nene må no na nä kä o kä ama gä kä gä a Farmers Party kä rathiä te igoti-inä gä koiga må cere å yå tarä na magoti wa kuma nja wa bå rå ri wa Kenya maå ndå maya mambe marå gamio nä getha må rĩmi wa Kenya acoke gå tuä ka ndegå thiä hathara ena må cere na kå ratuä ka kwä na må cere wa kå igana arä a marå gamä rä re thirikari rå honge rwa irio bå rå ri-inä rå roiga må cere ti mwiganu na nä kå batiä gå korwo gä tä kä rio kå rehwo må cere kuma nja wa bå rå ri nä getha bei ä korwo nä yarå mbå yo na nä getha må ingä wa bå rå ri wa Kenya å ä korwo atä nä guo å kå gunä ka na maå ndå maya mothe macio nä maå ndå me ngathäti-inä ya The Standard gä å ka tå rore marä a me ngathäti-inä ya Daily Nation tugathiore mutambo nä tå racokereria na ihinda-inä o rä u ngakumenyithia kambuni ya wendia wa mä gå nda ĩtagwo AMG Realtors nä marakå rehera Nanyuki Horizon Project Prime ndagä ka 25 kuma taoni ya Nanyuki ng'ethanĩire na Alpajeta na rä u thogora nä må hå re ithanwa kuma ciringi 349 nginyagia 314 haha nä kuga nä å rahonokia ciringi 35 harä o broti kä a gä a 50 by 100 ofa ĩno nä kå rä andå arä a maragå ra kea na njä ra ya cash thogora å yå rarå gamä rä ra maå ndå mothe nginya title transfer gå tirä marä hi mangä gå korwo gä tio nayo title yaku ĩroima na thikå 60 wä hä ke tondå ä no nä ofa ya kiumia kä mwe tu mweri 15 mweri å tå rä ofa ä no nä guo ĩgagä korwo ĩgä thira å horo makä SMS kä gå Nanyuki kå rä 40299 wina mwana ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũramwethera college njega Mishuki National Polytechnic Murang'a mena kothi cia artisan level 4 certificate level 5 na diploma level 6 oho mena dual training program gũkũhotithia kũrutithia kothi ici wĩra iganda-inĩ o ũgĩthomaga mena kothi ta electrical engineering food and beverage catering tourism journalism building hair and beauty short courses and micro credentials igeranio ciao nĩ Mishuki NP TVET SIDAC KISEB HRMPEB na nĩ mateithagĩrĩria arutwo kũiyũria HELB na HEF kũregister tũmarĩtwa rĩaku KCSE grades email na kothi ĩrĩa ũrenda kũrĩ 0727825643 email nĩ registrar@mishukipoly.ac.ke Mishuki National Polytechnic making education accessible one student at a time. Tumeanza siku right na Pepsodent smile ziko bright tuko fiti fresh ndio kuwe kama sisi amka nayo ndio kuwe kama sisi amka nayo Pepsodent amka nayo confidence amka nayo smile fresh amka nayo amka nayo amka nayo asubuhi na jioni kubrush ni twice nafanya mimi strong alafu tena ni white let me tell you kutumia Pepsodent ni wise breath ni fresh na smile ni nice kameme kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti haya tũgacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩrĩa tũrarora thaa ici ũguo nĩ ngathĩti ya Daily Nation tũtakinyĩte ngathĩti-inĩ ĩyo no gũkũririkania ndĩrakũririkania atĩ mũtu mwega
mutu wa kuruga ngima na cama, mutu wongereirwo vitamins no kuongererwo minerals, mutu uyu witagwo Nice Extra Premium. Nĩ mutu wa mũndũ wothe wa family, koguo wathiĩ nduka-inĩ tigĩrĩra nĩ wetia mutu wa Nice Extra Premium. Nĩ mutu ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea. Namba yao ya thimũ nĩ 0729 661 667. Ndeto ĩyo ĩngĩ na nĩ ndeto ya bata nĩ atĩ wewe mũtwarithia wa nduthi no gũkorwo ũgĩthondeka baida tondũ ũrabatara nduthi ĩtaranyua maguta. Nayo nduthi ĩtaranyua maguta nĩ nduthi ĩrahũthĩra thitima, nĩcio ciĩtagwo EV bikes. Ũrabatara gũthiĩ kũrĩa kwa maridadi, na aya nĩ andũ marutĩte wĩra ũyũ mĩaka 15. Wĩingĩre thĩinĩ wa sacco no ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca nĩ ũkũnengererio nduthi ya ũhũthĩri wa thitima ũrĩhage kahora kahora. Nĩ kuga kĩrĩa ũrĩonaga directly gĩkĩ gĩothe nĩ baida. No ndeto njega nĩ kũrĩ andũ arĩa metagwo investors, mwonjoria, we ndũrutaga wĩra wa nduthi no wĩna mbeca, no wende kũgũra nduthi, wagũra nduthi onengere kambuni ĩno ya Maridadi Motors mamĩkomborithie nawe harĩ o mweri ũgagĩkorwo nĩ ũranengerwo ciringi 9,500. Ĩno nĩ guaranteed, na ici nĩ mbeca ũraneo kahinda ka mĩaka 2. Thutha wa mĩaka 2 ũnengererio bonus ya ciringi 150,000. Wewe investor, nĩ nduthi wagũra yakomborithio mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra nayo, mũndũ ũyũ nĩ arĩrĩhaga nduthi nawe ũkeonera 9,500 oro mweri. Nĩ wega wĩingĩre kũrĩa kwao, makoragwo Ridgeways, Kiambu Road. Namba yao ya thimũ nĩ 0709 888 333. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Kwĩna ngucanio ciĩgiĩ wandĩkani wa borithi 10,000, na nĩ kũratuĩka atĩ mũbango ũyũ wahota gũthagathagio nĩ ngucanio ĩrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi, kamĩtĩ ya NPSC. Nĩ gũkoretwo na ngucanio nene gatagatĩ ka Inspector General wa borithi Douglas Kanja na kamĩtĩ ya NPSC, na Kanja ũririkana no mũmemba wa kamĩtĩ ĩno, na nĩkĩo kamĩtĩ ĩno kũratuĩka atĩ rĩu nĩ yatũkanĩte maita merĩ. Mwahũ ũmwe thĩinĩ wa NPSC wĩna abithaa arĩa metagwo uniformed officers arĩa matongoretio nĩ Kanja. Ucio ũngĩ nĩ mwahũ wĩna members arĩa maimĩte tũngiuga nĩ members a kĩrĩa arĩa matongoretio nĩ chairman wa kamĩtĩ ĩno. Kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucanio nĩ ũhoro wa payroll ya borithi ya ciringi bilioni 60 hamwe na maũndũ mangĩ ta megiĩ promotion na transfer, ũndũ ũmwe na wandĩkani wa borithi. Yuda Komora thaa ici ũguo nĩwe chairman mwerũ wa kamĩtĩ ĩno ya ũtungata wa borithi. Kĩmwe kĩragucanio nĩ ũrĩa borithi mabatiĩ gũkorwo makĩandĩkwo wĩra. NPSC ĩrenda mũtaratara mwerũ wa applications cia online atĩ ũkorwo nĩguo kũrũmĩrĩrwo, no abithaa amwe mararega maroiga atĩ kuhũthĩrwo kwa mũtaratara ũyũ nĩ kĩũndũ gĩtakinyanĩire na kĩũndũ gĩtarĩrĩirio wega, na atĩ gũkorwo gũkĩhũthĩrwo mũtaratara wa kĩndũire ũrĩa nyanake ciĩitaga kĩharo-inĩ ciĩna maratathi gateng'erithio maũndũ macio mothe mũno arĩa matarenda system ĩno ya application ya online. Nĩ Kanja mwenyewe na deputy ake erĩ thĩinĩ wa ũtungata wa borithi me thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, Gilbert Masengeli, Edward Ng'atĩ hamwe na mũnene wa DCI. Acio nĩo maretwo uniformed officers thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi. Acio othe marenda mũtaratara wa kĩndũire. Na ngerekia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria gĩthĩna kĩrĩa mũrwaru wa cancer wĩtagwo Gatamu Waigwa enakĩo nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio nĩ ũtungata wa SHA. Waigwa nĩ mũkũrũ, ena mĩaka 70, na arĩ mũrigitani tene, koguo nake arĩ mũndũ wa maũndũ maya ma ũrigitani nĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Anyuaga ndawa oro mũthenya, na ici ndawa nĩcio imũigĩte muoyo tondũ ndawa ici nĩ cia ũthaitĩri wa cancer ya mũthiori ĩrĩa kũratuĩka ĩrĩ thĩinĩ wa stage 3. O rũcinĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna, Waigwa akoretwo agĩũkĩra tene agathiĩ gũthaitha SHA mũnyitĩrĩre ũhoro-inĩ wa ũrũgamĩrĩri wa cindano ya ciringi 55,000. Ĩno nĩyo ĩngĩkorwo nĩ ĩragiria gũtherema gwa cancer yake ĩrĩa ĩngĩtherema rĩu maũndũ make nĩ mahĩngĩcana. Waigwa okĩraga o mũthenya, no ko mũthenya agĩũkĩra, okĩraga thaa 10 akoya matatũ akoima Nyĩrĩ agoka nginya gũkũ Nairobi agatinda nja wa wabici cia SHA gũkũ agatinda agĩthaithana. Akamathaitha woyĩtĩkĩrai tũkũrũgamĩrĩra ũrigiti wakwa nĩgetha ngĩikarange matukũ maingaingĩ. Rĩmwe nĩ kũratuĩka atindaga nja wa wabici cia SHA gũtarĩ mũndũ ũrenda kũmũthikĩrĩria. No rĩu hena thĩna mũnene mũno makĩria. Nĩkĩ? Tondũ mũthenya wa ira Waigwa nĩguo arameririe ndawa ciake cia mũthia na ndarĩ na ndawa ingĩ. Ndoĩ nĩ atĩa gũgũikara rĩu no aikarire etereire Ngai. Ndoĩ nĩ atĩa agĩka SHA nĩgetha ĩkorwo ĩkĩigua mathaithana make. SHA gũkoneka ĩkoretwo ĩkĩruta ndũmĩrĩri cia maheni. Nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ SHA ĩrutaga ũrũgamĩrĩri wa ciringi 550 harĩ ũrigiti wa cancer. No Waigwa araria rũgano rũngĩ, arabatara cindano ĩtagwo Zoladex ĩrĩa ĩthecagwo rungu rwa nda, ĩthecagwo rũa-inĩ rwa nda nĩgetha ndawa ĩno ĩkorwo ĩkĩingĩra o kahora o kahora, na cindano
cindano ĩno abatiĩ gũkorwo agĩthecwo thutha wa mĩeri 3. Thĩna nĩ ũmwe, ĩno nĩ cindano ĩrabatara ngiri 55 na toyo wĩika ndawa iria waigua aranyua nĩ cia ciringi ngiri 98 nĩ arabatara test cia ciringi ngiri 50 no ndarĩ na mbeca. SHA nĩ yamũteithĩtie hanini ĩgĩcoka ĩkĩmũtiganĩria oro ũguo no ũteithio ũrĩa ateithĩtio nĩ SHA ndũkinyĩte mbeca ici SHA yugaga atĩ nĩ cia ũrigiti wa cancer ciringi ngiri 550 kũrĩ arwaru a cancer waigua ndakinyĩtie mbeca icio no ndarĩ rĩu no hoti ũngĩ mũno. SHA nĩ ĩregete kũrũgamĩrĩra cindano ĩno waigua ũririkane arabatara cindano ĩno nĩgetha cancer ĩno yake ĩtige gũtherema. SHA ndĩrarũgamĩrĩra cindano ĩno. Waigua arĩ mũrigitani na atungatĩte thirikari mĩaka 40 cancer ĩmũtindĩkĩte mĩaka 6 ĩmũtigĩte atarĩ onakĩ endirie indo ciake ciothe gũtirĩ kĩndũ enakĩo nĩ arabatara gũkorwo akĩrũgamĩrĩrwo cindano ĩno ya ciringi ngiri 55. SHA ĩregete yugĩte nĩ SHA. Ũguo nĩguo kũrĩ. Gĩũka no